Akiaria thukuru-inĩ wa secondary wa Devki hĩndĩ ya kũrugũria waki wa irathi ithatũ iria igwakwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge, mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara augĩte gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ gĩkũgunĩka na irathi 43 iria irakwo nĩ thirikari nene mathukuru-inĩ matiganĩte nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo. Nĩtũkoretwo tũhoete makĩria ya irathi 43, hena irathi 9 irathi na mbere kũrĩa Kibo primary mwena wa Githurai, hena irathi 9 irathi na mbere kũrĩa Gĩtothua primary, na nĩ harĩ na irathi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria gũkũ nĩ Ruiru primary, kwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria irathi 3 cia kũhoya, na nĩ kũrĩ na irathi ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩambĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa St George's Primary School. King'ara augĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo kuma Ruiru waga mweke wa gũthomera thukuru-inĩ cia mũingĩ kumana na ũnyihu wa irathi. Ciaheanirwo mũthenya ũrĩa president arokĩte haha gwaka nyũmba cia gũikarwo affordable houses, nyũmba 1,050, na ithuĩ andũ a Ruiru tũkĩmoria tondũ nĩ twakĩrehe andũ acio othe rĩ marĩthomagĩra ku, na niho contractor erirwo atuhe irathi 12 especially haha mũradi ũrathi na mbere, na National Government Constituency Development Fund Board yona nĩ wega nayo ĩikĩrĩrie na irathi ingĩ 3 ĩta njĩra ya kwagĩrĩria ũhoro wa gĩthomo itũra-inĩ rĩa Ruiru. Mũmbunge King'ara atĩtĩrithĩtie waki wa irathi makĩria thukuru-inĩ wa secondary wa Devki nĩ kũgucĩrĩria arutwo makĩria na gũtigĩrĩra nĩ mathomera irathi-inĩ itarĩ na mũhatĩkano. Waki wa irathi ici wĩrĩgĩrĩirwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 3 na kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mirioni 6. Irathi gũkorwo ciĩkĩrĩtwo kinya deski atĩ no mwarimũ na ciana kũingĩra gũthomithia na gũthoma. Population nayo nĩ ĩkoretwo ĩ nene na irathi citũ igakorwo cina ciana nyingĩ. Oguo irathi ici mahinda maya ciroka na ũteithio mũingĩ tondũ nĩ tũkũgeria kũ-decongest irathi iria citũ cinenehete nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ. Mũno andũ skilled, yani mabundi nĩmo tũcaragia gũkũ kana tũgoka nao, no andũ a moko nĩ aciaria gũkũ kana andũ a gũkũ locally. Rĩu nĩgetha mbeca icio cigoka cigateithia o acio aciari na rĩngĩ cikamateithia gwĩka atĩa kũrĩha school fees nacio. Ona irathi igĩthiaga na mbere na gwakwo, King'ara augĩte kũrĩ na bata wa gwaka mathukuru makĩria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kumana na ũingĩ wa arutwo rĩrĩa eranĩire kũrĩ na mĩbango ya gwaka thukuru cia mũthingi na secondary matũra-inĩ ma Mũtonya na Mũkũyũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩaka secondary njerũ kũrĩa Mũkũyũ, kwĩna mũgũnda tũhetwo hau twake primary njerũ, na nĩ ũndũ wa mwena wa Eastern Bypass Kamakis kũu guothe nĩ moĩ nĩ kũingĩhĩte andũ aingĩ mũno. Harĩa Mũtonya handũ hau naho nĩ tũhetwo mũgũnda ũrĩa naguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩakwo primary school njerũ ĩta njĩra ya kũgeria kũnina mũhatĩkano. No na kũhiana ũguo kũndũ ta Mwiki primary bado tũrĩ na mũhatĩkano mũnene mũno, nĩ tũrathi na mbere na gũcaria ũrĩa tũngĩgĩa na mũgũnda tondũ kũndũ kũu Ruiru ciana irorete gũkinya 3,000 under one roof. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.